Hihi nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa wendete kũruta na moko maku ũtegũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ? Ĩyo nĩyo biacara njega mũno ũngĩruta na wĩigue ngoro yaku wĩiganĩire. Ndĩ gũkũ mwena wa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu gũcemania na mwanake wendire kũruga cabaci kuma akĩrugĩre gukawe na nginyagia ũmũthĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Wĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Ũmũthĩ nĩ cabaci tũrarĩa. Karibu. My grandfather nĩ endete cabaci mũno na mami itũ tũtigire twĩ twana tũnini. Rĩu each and every Sunday guka nĩ anjĩraga kamwana gakwa nĩ ngwenda ũndugĩre cabaci. Rũgano rwa Mwangi rwa ũrugi wa cabaci rũtingĩgomana hatarĩ kũmenya thiri ĩrĩa ĩmũtuĩte njorua ya ũrugi wa cabaci ta biacara. Cabaci yakwa ndekire mathabu ngĩona atĩrĩrĩ, ndambire ngĩrora kĩhunguro ngĩona gũtirĩ mũndũ ũrugaga cabaci o ĩmwe ya carrot. Ndagĩta kamũcemanio ngiuga ngwamba kũruga cabaci ya carrot plain itamĩkĩrĩte ona kĩ. Hĩndĩ ndamĩhũrire cabaci ĩyo yatanire yellow, yatanire red. Ngĩciria atĩrĩrĩ, maybe ĩngĩkĩra tũmaguta ndĩtwĩkĩre bread-inĩ ndukanie na karati no convert from red to yellow. Ke tũkĩhoro wĩgiĩ cabaci iria ũrugaga mũthenya ũmwe, nokĩra rũcinĩ noka haha wĩra-inĩ, mũthenya waku wambagĩrĩria atĩa, ũrugaga cabaci cigana mũthenya ũmwe, hathiaga atĩa hau? Ke tuge atĩrĩrĩ tũrutaga wĩra 24/7 na tũthiaga na mathaa. For example rĩu ndambie kũruga cabaci ndagĩka ta ĩno ndĩrĩikara thĩ almost thaa thita kana thaa mũgwanja na rĩngĩ nyume haha nginya thaa 8. Ndige make sure nĩ ndatiga ndathambia indo ciakwa ciothe, ndatiga ndathondeka wĩra wakwa wothe wĩ mũtheru, nĩgetha mũnake mũndũ wa mandathi aingĩra thaa 10 athiĩ nginya thaa 5 cia mũthenya, nake auma thaa 5 cia mũthenya na ndaingĩra thaa 5 riuma thaa 8 kana thaa mũgwanja. Ũguo mũthenya ũmwe aruga cabaci cigana rĩu mathaa macio wakĩnjĩra 24 tondũ mũthenya nĩ wa mathaa 24. Rĩu ta rĩu for example cabaci ta ici tũigĩrĩra haha metha igũrũ rĩ, ici nĩ cabaci mageria 400. Rĩu ngĩtara ino kuma haha nginya haha nĩ cabaci 20. Na metha ĩno gũikũrũka ũguo ĩkuoya cabaci 11. Icio nĩ cabaci 210, 220. That means nĩ ngũigĩrĩra kĩratathi gĩtheru igũrũ na njigĩrĩru cabaci ingĩ o tacio igana rĩa 90. Nĩ wĩra arandarĩria andĩkithagia baita njega kũringana na mũigana wa cabaci iria arugaga oro mũthenya. Nĩ ũthiĩ ũkore mũndũ na kũu araruga cabaci mĩtu 5 na maybe mĩtu 5 ekũruta cabaci 30 nĩgetha cabaci ĩyo ndĩkome. But the most important nĩ mũhũrĩre waku wa mũtu, ũrĩa wahũra mũtu waku. Nĩ mũtu ũmwe nĩ ngũruta cabaci makĩria ma 35 and above, cinyihĩte mũno 38, cingĩhĩte mũno nĩ 40. Koguo ũngĩhũra mĩtu 10 nĩ ũkuona ũrahũra cabaci magana 400. Mwangi arandarĩria nĩ ahotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kwandĩka mbeũ njĩthĩ aru nake biacara-inĩ ĩno. Yes, reke njuge kũringana ũrĩa tũroka rĩ, wĩra ũyũ nĩ ũroka ũkũrĩte tondũ ndambĩrĩirie na cabaci peke yake na rĩu ndagĩka ĩno tũraruga nginya mandathi na twĩna chipo na twĩna nginya irio. Wayamba nĩ tũ-create job opportunities tondũ nĩ njambĩtie mwĩrĩri dishes harĩa tũrathiĩ nginya nja kũrugĩra andũ. Koguo nĩ njandĩkĩte ũngĩrora haha mbere he mwanake ũratũrugĩra mandathi, ũngĩrora harĩa thĩinĩ he mũirĩtu ũratwenderia irio na chipo, na hena ũngĩ extra wa gũthambia indo nĩ ũndũ wa nginya wotheru, gũthambia indo, gũ-serve customer. Ndĩkũrĩa karacaba. Asante sana. Wĩra rĩngĩ nĩ wakĩonera wĩra wa njamba ĩyo gwĩtwo mwĩrori, wĩra mũtheru na nĩ waigua ambĩte kũruga cabaci kamwana kanini. Maũndũ makonainie na ũhoro wĩgiĩ CBC, onia mwana waku kaũndũ kuma arĩ o mũnini nĩgetha ona okakũrĩte rĩ ũndũ ũcio no akaũrĩra. Asante sana. Mathaa makwa nĩ mathira. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ nĩ mwena wa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ithaa rĩa kũrĩa cabaci rĩu inyuĩ komai.